Itũra-inĩ rĩa Kiheo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa tũracemania na Sydney Shikwanyi, ũrĩa nĩ mwana wa miaka 7. Shikwanyi nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa natharĩ thukuru-inĩ wa Glorious Academy. Nĩ mwana ũrĩ na ũcamba na ũmĩrĩru mũnene gũkĩra angĩ a kĩrathi gĩake. Ona thengia wa Shikwanyi gũciarwo arĩ wa rũrĩrĩ rwa Baluya, arĩ na ũhoti wa kwaria thiomi itiganite cia gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩ kĩrathi nĩ mũrutwo ũrerutanĩria o ta arutwo angĩ, ũndũ ũrĩa mũrutani wake Mĩrĩ wa Mbui aratarĩria. Tiga nĩ mathĩna mau make, nĩ mwana ũngĩhota ũndũ tondũ nĩ anyitaga ũndũ nginya kũina nĩ ainaga, tiga nĩ mathĩna kau enako. Kwandĩka nĩ kuo ritũ, yani maũndũ ma gĩthomo, no kũina nĩ ahotaga. Thengia wa miaka yake na gukorwo arĩ mũnini, Shikwanyi nĩ ahotaga kũnyita maũndũ ngũrani na arĩ na kiheo kĩa ũhunjia. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee ili wote wamwaminie wawe na uzima. Sara Kavai nĩ nyina wa mwana ũyũ, akiuga ukabere mũtũrĩre warĩ mũritũ, kuona andũ a nyũmba yake nĩ mamũtirikire nĩ ũndũ wa gũtanahirwo na mwana ũrĩ na Wathe. Baba yake mzazi wakati alikuja kumuona akaona ako na kichwa kubwa, akaniambia hata munini hataki kuona huyo mtoto tena kwa boma, kwao hawazangi vichwa kubwa. Wakati nilirudi kwetu ikabidi nitengwe mpaka na watu wa kwetu. No ihinda rĩrĩ Kavai arĩ na gĩkeno akiuga ũrĩa mwana wake amumagĩrĩria. Kila wakati hata akinipata nimekasirika, ananiuliza ni nini unakasirika, mambo ya dunia itapita. Sasa nikikaa na yeye anashinda sana kuniambia mambo ya Mungu. Sasa mimi huwa naona ako na talent. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa aheaga rũgano rũu rwa mwana ũcio nĩ ndamwĩrire ndakae kũmaka, ndagathĩne mũno. Kĩrĩa ndamwĩrire ekĩrĩre nĩ gũtungatĩra Mwathani, erekererie moko-inĩ ma Ngai, na wona ehothera Ngai nake Ngai nĩ agathana nĩgetha nake atũmane. Kũringana na mũrutani wake, Shikwanyi nĩ ikaranagia na arutwo arĩa angĩ wega, no kũrĩ maũndũ atangĩhota gwĩka. Onokorwo nĩ athaka ta ciana ici ingĩ rĩ, nĩ ndĩmũgiragĩrĩria ndangĩgĩthaka biũ ta ciana ici ingĩ ndakagwe. Ona kũrĩ o ũguo, Shikwanyi nĩ arabatara ũrigiti makĩria kũgeria kuona thĩna ũyũ nĩ wathira, ũndũ ũrĩa nyina atarĩ na ũhoti wa kũhingia. Ona thengia wa Shikwanyi gũkorwo arĩ na thĩna wa mutwe, ũndũ mũrigĩrĩirie gũikara mũtũrĩre o ta wa ciana iria ingĩ, na ona gĩtũmi kĩnene arehetwo thukuru nĩguo akorwo akĩamũkĩra ũgĩ wa mabuku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru wa Glorious Academy, itũra-inĩ rĩa Kiheo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.